Itanaria na itaneka undu ona umwe utungate wiku angalia kurathime na guka na wale ambao wale wa familia wameenda warudi na hapa haraka. Wewe ndio nyina waje enyi muratu irorera na tucokirira enyi muratu irorera enyi muratu irorera muthenya wa umuthi turitura ritagwo atia Kathambi na wodi mukure wodi na guku ni kwa muratha witu witagwo GK kana guku ti dia ni dia na nigetha tuheane brief introduction ya kiri tukire gwika igogona riothe riagiraga riagia na mukurinu na sister anaona nginya sister ni igira mutike muhurira rugero wega muthenya wa umuthi tukite kuhurukia muiritu uyu witagwo Jane wa Ngari wa Kanyeki kire gitumire tuikare haria KU mwiri uikarite ihinda ria mieri ya miaka 3 process ya kurekererio ikoragwo iri onene na ngwendaga kumutariria kuringana na uria ndironire riboti-ini ya borithi muiritu wa mutumia uyu aguthiirwo ni ngari haria hetagwo Ruiru Kimbo haria Kihunguro na aguthwo ni ngari iria yamuguthire na ikiura niyo itagwo hit and run na mundu ucio wa ngari ora borithi ni umoire Jane makimutwara thibitari wa KU Rifaro na mamutwara ku makimuthondeka kindu after 2 weeks nirio Jane ahurukire hidio ni mwaka wa 2023 na thaici turi ki 2026 thiru kuona ni mundu uikarite gwenda kuga undu umwe itwi gutire mundu tura blame tondu ona njira ya Ngai ya muiritu uyu kumenyeka AKU iwe rario njira ya Ngai kana itiguo thibitari iyo ni ithikite miri iria yagite andu ao kwa ihinda ria miaka iyo 3 no turerirwo atiriri matimenyaga uria mwiri wa Jane uriganagira magithii guthika miri iria ingi macokaga makauga ni turiganirwo nu tondu Jane ndarari athikwo uguo ciana ciake citikanage kumenya kuria mami witu athire kaba ciana ciragwo mamu wanyu ni ahurukire gukira ciana ciagaya kumenya kuria mamu awekire atia no ni gucokeria Ngai muthenya wa umuthi tondu twina igongona ona maithe maitu ma witikio a Ibrahimu makua ni guthikwo mathikirwo ona umuthi Jane ni tukumuhurukia koguo mutumia uyu ni arimenyaga mwana wakwa tikura orire ni kuhuruka ekiri atia ahurukire na hindi kuigwa na chief akiaria uhoro wa mutumia uyu ona ni no ndiroritie tondu ti mundu mothe tukiingagirira na reke inde mwire a Kenya ni aingi na ndungikihota guteithia andu ki othe no hindi ria wamuyuka haha hindi ria muiritu uyu aheaga uhoro wetagwo Wambui wa Njehia na kwenda mumuhurire ruhiru wega yani tureithie hindi ria aheaga uhoro wigie Jane ndamwiraga Wambui witu ni thikũ ici ni we nina nyendaga ku ni maundu ma ndu njikaraga haraihu
tondu aya maratuhurira ruheo wa Ngai ndagika ingĩ no makũrĩme ũrĩga korwo nĩkĩ kũgĩrĩte kathambi kũgĩrĩte ki no nĩ njũĩ aya ti arĩa marĩmanaga matirĩ gũkũ njiguo ngugaga atĩrĩrĩ ndaheo rũgano rwa mũirĩtu ũyũ nderire wa Ngai atĩrĩrĩ Ngai witũ nĩ agũtuonia njĩra na ta makai Ngai witũ nĩ atuonetie njĩra niĩ ndĩ ndaiguire ũhoro wa atĩ mbiru ĩrĩa yarĩ kũrĩa nĩ mirioni 2 niĩ ndamerire reke ndamũhenia tũgũthiĩ thibitarĩ ĩyo tugĩre mbu hau nginya andũ acio mone mbeca icio tũtingĩka atĩa but I thank God tondũ andũ acio nĩ maratũiguire na marona nĩ wega matũrekererie mwĩrĩ wa Jane tũtarĩhĩte ona ciringi ona ĩmwe thibitarĩ wa KU Rifaro wai moko na igũrũ muge marathimwo ũndũ wa kerĩ matiagire kũmũthondeka tondũ ndarĩ na mbeca ona atarĩ na mbeca na arĩ gũtwarwo hatarĩ na mũndũ wao mũi no mamũthondekire ona matũigĩra mbiru tondũ mbiru ciothe twĩ nacio haha mũthenya wa mbere makiuga nĩ mirioni 2 tũkĩmera gũtirĩ kĩndũ kĩngĩoneka na ngira Wambũi nĩ ndathi na gakari karĩa gakwa manyone makuga Karangũ nĩ tũmũĩ nĩ amwĩre ũrĩa mbeca cikuoneka rĩu ndehithaga ona harĩa ndĩmoreke marauga atĩa ona guo ũgĩ nĩ mwĩgitio kana itiguo rorai ũndũ wa kerĩ makĩnyihanyihia magĩũka 800,000 ngĩmera andũ matiugaga o mũthenya ũcio eherai moka ngĩmera re tũcoke drawing board rĩu reke ndĩmũrore tũgwĩka mauga 800,000 koguo nĩ meheria 1.2 kana itiguo ngĩmera rĩu ndĩrenda tũbange mũthenya ũngĩ wa gũcoka oku na gũtirĩ ona nduru tondũ gũtikĩrĩ tondũ ithuĩ ndĩiguire harambĩ nĩ mwekĩte na muonete 5,000 ugai arĩ mwageretie piu na mũtiarĩhĩte hema na iti na mũndũ wa hema nĩ arĩirwo MCA gũkũ igo harambĩ rĩrĩa gĩtwo mwecimwe monire 1,000 ano mwageretie tondũ bũrũri naguo ndũgĩikaire wega mwĩhũrĩre igũrũ hĩndĩ ũndũ wa 5,000 rĩu kĩmera rita rĩa kerĩ gũcoka tũrathiĩ tuge o ũrĩa twekĩte atĩa magĩthiĩ rĩa kerĩ na ngĩmera rĩu no nginya twambe tũgĩkĩre ka video nĩgetha andũ aya mone atĩrĩrĩ ona mũndũ ũrĩa maretia 800,000 rĩ ona angĩciona rĩ tũngiuga ambe agũre kaĩithie ambe ume gwa gũkombora kana itiguo no nĩ gũcokeria Ngai ngatho na thibitarĩ wa KU tondũ hĩndĩ ĩrĩa maronire condition ũrĩa ihana andũ acio nĩo mareheririe mbiru ĩyo yothe koguo ciringi mirioni 2 gũtirĩ tũtingĩrũgama hatũhenia andũ atĩ rĩngĩ tũrekire atĩa ithe Ngai ũrarutire wĩra wake rĩu Ngai ũcio ũrarĩhĩire mwana ũyũ thirĩ niĩ ndĩ na wĩtĩkio mũnene atĩ Ngai ũcio no ahutie andũ na mũtumia ũyũ agĩ handũ harĩtagwo hake nĩ andũ igana maretĩkanĩria nani ũguo inyuothe mũretĩkia ũguo ndĩretĩkia atĩ Ngai no ekĩre mũtumia ũyũ rĩu kwenda kũmũhe ndagĩka 2 mũtumia ũyũ atũgeithie na reke kwĩna maitũ ndũkage kwaria andũ aya marakwĩrorera haha tondũ nĩ njũĩ nĩ marakwĩrorera na inyuĩ mũrerorera hau mũshare broadcast ĩno inyuĩ mũshare mũtumia ũyũ nĩ ngwenda atũgeithie geko kairĩtu karĩa kangĩ gake kadota uja mami kau kangĩ gatwarwo nahe kadota kangĩ koĩ kairĩtu ka chini keha athi gwetherwo kĩndũ gĩa kũrĩa nako gegũkĩrĩtio tene kaimire Western Youth aumire Western kau ũtukũ Western maronire online na maraugaga ikuja mtatunyang'anya mtoto wewe ndokoka matunya mwana thank you kilo kama matunya mwana nenda mama tugeithie ate kama no kanini gake ndagĩka 3 ona kakatoge kũina na tumenye rũgano rwa mũtumia ũrĩkũ ndamugeitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũrega niĩ ndiramenya ũrĩa ingiuga nĩ tondũ wa kuona ciama cia Ngai nĩ tondũ mũthenya ũrĩa ndamenyire ũhoro wa Ngai nĩ ngoretwo na ruo rũingĩ mũno
tondu na kuma ngari yako nyumba yakwa ndiriona kindu gya kurio nduraga na mathina gutinda njitanyite nginya cai na tiguo ndukumaga wega tondu kuguru guku kwona cuma guku kungi naku ni kureretwo ni gugwikira cuma ngiaga mbeca. Mwana uyu wa ngari mutumia wi haria ni wonire thina uria ndinaguo akioya kana kau akikanyitirira na nginya aireti make nĩ manyitire mwana ũcio ta maciaranĩirwo. Rĩu niĩ nĩ ngoretwo na thĩna tondũ otakwaigua mũnene uga ndũraga ndĩmũthĩnagia ngĩmũragia mũnene ndũngĩnjatara ha gũikara tondũ ta rĩu ĩyo nyũmba yakwa nĩ ninaga nginya mĩeri 3 na 5 ĩtarĩ yarĩho mwene akanjĩra nĩ egũka kũhinga. Mũirĩti ũyũ agathiĩ akahang'a akarĩha kahora nginya akenya gũkinya mũico o tũkĩrumagwo nĩ mwene. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka nginya nĩ ũndũ wa Jane nĩ athire ona ũrĩa ngĩmwĩra njikĩria kamũtu ka mũthenya ũmwe gatingĩoneka. Ngacoka ngamaka mũno nĩ tondũ Jane amenyeka nĩ akua ndatuĩkire wa kwĩrorerwo nĩ andũ amwe makaugaga andũ arĩa angĩ marakorwo matũrĩte mbaũ na makahũra randa cia gũthika andũ ao. Andũ maikaraga kũrĩa makaĩndorera no mũtumia ũyũ na kamĩtĩ ĩrarĩho na andũ anini ũguo matirandiganagĩria. Mũthuri ta ũyũ ambanĩrĩirie nani kuma mũthenya wa mũico agate thikũ ciake cia gũthiĩ kĩbarũa tũgatwarana nake nginya KU. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarigĩtwo gwĩka atĩa na ndingĩra ngurubu ĩno atĩa. Wambui na ngurubu ciaku na gathangũ Ngai aramũrathima na kũrĩa Ngai athiĩ gwĩkĩra mĩhĩnga na athiĩ gwĩkĩra mĩhĩnga Ngai akamũhingũrĩra na nĩgetha akamũrathimaga na hamwe na